ni to gushugulikira ndukama and we apologize nio tutapambana nayo no gwisia tukureka after thaimwe niguo tukorwo twa alright karibu sana ni ndona theini wa mutambo wa TV ni twaingira na twechona gunyitio gadi we mwiroreri wa Kameme TV na ngacokia ngaro ni tondu session ni nyingi muno iria ungikorwo ugithikiriria no wacagura session ya Kameme kamuingira Kameme TV tukoiga Ngai witu aro kurathima tutuyaga undu uyu tari undu wa kawaida tuoyaga favor ya Ngai ni Ngai gutuiguira tura guthoma mandiko makiuga atiriri ati Ngai aiguagira tha mundu uria ekwenda kuiguira ni ibuku ria thiini wa ibuku ria Romans ati agacoka komia ngoro mundu uria ekwenda kumia na ningi ndacokira ningi kuigua ningi uhoro ningi wa kirima ati goka kuhutia kirima ningi wi mandiko ini nego guthomera mandiko macio ni hari itari ndiramona wega we uramonire ta Thirikari University ne ibuku ririka no gucoka guthomera theini wa kirikaniro giki gutiri uhoro hatari na nyambe nguririkanie ati angeingira theini wa kuria Joy Millers ni mathondekaga irio cia ng'ombe cia gikero kia iguru muno Joy Max Daily Meal, Joy Max Daily Meal High Yield, Joy Max Maize Jam, Joy Max All Stock, Joy Max Chick Mash, Joy Max Layers, Joy Max Growers, Joy Max Kienyeji Mash, alia marudera gokosi ya kienyeji na Joy Max So and Winner insinisi ya nguruwe. Irio cia mahiu cionekaga na ithibi itiganite kilo 10, kilo 20, kilo 70 kwa horo makiria agekorwo we ni kwenda go supply ro icio cia ndakwira cia ng'ombe cia ngũkũ cia mithemba yothe cia nguruwe ndera go connect na ene kiganda ndikwenda hurwo broker ndera gutuma kwa Joy Max oya thimu ino na ihenya 0723 730 539 ndenda wena beno agikorwo wewe murimi 0723 730 539 uhurire Joy Millers witi irio cia ng'ombe cia ngũkũ no kwenderio na bei bacirire na nĩ irio cithondeketwo na ubaciriri munene muno twe hamwe. All right, thank you so much. Haya na ndenda wambe woe box imwe tondu nikuo kwina mbia ngwiraga mundu nikugeria geragia ndukanaigwe kuru kwina mbia okirio ro uguo ndenda hure *466 hash rucini rwa muthe andu ni marokire kwambiria kwigwatira ing'otore ciao mundu ogwitwo Pauline Pauline Mureu tha ici toraria nawe na ciringi ciake ngiri 73,900 Caroline Warenga nake ena ciringi ciake ngiri 91 ucio no wina mbeca iria nyingi ithariri meka atia mahura *466 hash maheo box ithathatu macagura emwe mbeca magiciona niĩ ndĩ mwega na ndirĩ na ũru Ngai nĩ amenyereire na akanjĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩgiĩ Deuteronomy nĩyo ĩtagwo gũcokerithia maathani Deuteronomy 28 verse 12 ĩroiga atĩ Mwathani Ngai nĩarĩturagĩria mbura ihinda rĩarĩo rĩakinya nĩarĩrathimaga wĩra wa moko maitũ tutirikombaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩkombithanagia icio nĩcio ciugo cia Mwathani ikurikira we ndenda we wike ndenda we uikare ukiumagara ndenda we umenye moko uri wira wa moko maku ni murathime wira twamenya maniga tukugura kombo-ini ndenda umenye we murathime ukiumagara na ugicoka we murathime Riu ndenda we wibange ngiaria na agenia yakwa arathime utondu nao ni arathime ndenda we wibange ndenda hore *466 hash *466 hash riu ngwirire guguthomera mandiko maingi muthenya wa umuthi nginya no guguthomera mandiko maria makananitie kirima gitikahutio all right neo etagwo Exodus neo etagwo Thama 19:12 ndenda tuthie mwe kwa imwe haria he Thama 19:12 asanti
nawe ni ugekira muhaka uthiururukirie kirima giothe nigetha andu matikae kuhituka ucoke wire andu mamenyerere matikana bathe kirima-ini ona kana magikuhiririe mundu o wothe ukahutia kirima mwaga koragwo ni maandiko ndathoma riu ngurie guguthomera maandiko wawitaurire hamwe ni to ni njue ni mugutinda mukujure mani ari hau mwathoma hakirima usiguze munima ni Dhama 19 niyo itagwo Exodus 19 verse 12 pana guza munima niwe ukurigana na uria ukwitaurira maandiko macio na niye kirima ni mura kageria kuhutia hapana guza mimi ukiguza mimi kwa njia mbaya unauliwa na Mungu wewe ni kirima kia Ngai chano niguo you are the mountain of God koguo mundu ageria kuhana tara araguka uru mundu ragubangira maundu moru utuku mundu ragubangira gukuharurukia taguzwa na umeme mimi ni mlima wa Mungu. All right, thank you. Tuthie na mbere na ageni aitu na makinya ndenda gukuririkania ati Kameme kwina mbeca ndenda hure *466# ungiura *466# ugukorwo ukiona mbeca itiganite Thomas wa Pretanza rajiraga ciini tiundi na ni thengiu Ngai witu akurathime na gwike wega ucio wathie githomo kuria itagwo ni firstborn ukageithiria andu othe na ukageithiria Archbishop. Asante sana ithuire twe mwena uyu ungi riu ri muriega ohoro wanyu witu ni mwega ithe mutiri andu arathime amen ni chana no nyende undehe bairo ni yariganira Ngai ni aguteithia wahota kumiona o handu. All right riu nda tugithie na mbere ninyenda kuoya details yanyu ntoro thutha wa kuoya details yanyu ni cicokaga gututeithia ria twambiria kuingira matura kuhungura matura-ini tukimwethera andu anyu ni njui we inyue mukite gwetha mundu guku na ndira njoe maritwa manyu maritwa betagwo atia we ni njitagwo Virginia Wanjiru Virginia ndenda kuhiriria microphone yega njitagwo Virginia Wanjiru Bogwa no ndiritwa ringi ria uini riria njui yo nario njitagwo Vijimbogwa wewe muini wa nyimbo ici cia Samido kana ici zito nawe. All right, thank you. Aya na ciothe ithuothe turi aini amen na nĩ Ngai ũkoragwo heanĩte iheo icio mũthaigu akiuga atĩ icio nĩ cia Saitani gũtirĩ rwĩmbo rwa Saitani ciothe ikoragwo iheanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wake githĩ tiguo tau he mũndũ ũgwĩtwo Kamaru akĩũria akĩina rwĩmbo akiuga rĩrĩa mũgũtwenja mutigage gũtwenja mwĩkinyĩire thĩ no ndĩrĩ mwene na rĩrĩa mũgũtuonga ate mutige gutonga mwikinyeire tondu thino ndire mwene amen na rwimbo rũu it was so prophetic niguo tondu rwaragia horo wigie mahinda maya turi riu turogwo na Melissa meigi ne atongoria twathurire matagutoiguira tha akoiga ate kahua muranyua na ithio tutwiriire niguo agacoka agathie na rwimbo rũu rwĩtagwo rĩrĩa mũgũtwenja we ũrathikĩrĩria no ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube ũthiĩ ũcarie rwimbo rũu rũraria ũhoro wĩgiĩ thaa ici rĩu rwimbo rũu no tũkiuge atĩ nĩ rwa Saitani rĩu nĩ ũhoro atũhete nĩ mataro gũtũtara. Karibu sana wewe wĩtagwo Virginia Virginia Mbogwa kana Vigi Mbogwa rĩu nĩrĩo rĩo ũyũ ũngĩ twĩ nake etagwo njĩtagwo Anne Wangari. Anne Wangari my friend. Haya Virginia umete ku gwitũ muciĩ nyumĩte Murang'a hadi wetagwo atia nyumĩte Murang'a kũrĩa gwa Gathe wa Njeri Gaturi okay good Kĩharũ Gaturi na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa gũkĩhe MCO mũrata mũini tani. All right Gathe wa Njeri ũgeithĩke rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũrĩte nũ
nĩ maidota etagwo Yvonne Wachera Wanjiru. Yvonne Wachera Wanjiru. Yvonne Wachera Wanjiru. Yeah. Orire wa kanana. Alright. Gũciarwo nĩ warĩ? Ena 15 years. Ndĩrenda mwaka nĩ ũrĩkũ? Mwaka nĩ wa 2000 nake. Ina mwana. Mwana nĩ wao? Wakwa. Mwana nĩ waku? Ndũgakĩmake. Nĩgũtukanĩrwo nyarĩ. Nĩ ndĩra understand. Maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ rĩ, ũngĩaga kũĩka atĩ rĩu nĩ kũrathiĩ ũguo, no twĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ wa gũtũteithia. Orire August nĩ athomaga thukuru ũrĩkũ? Athomagĩra cukuru wa PCA Dandora. Faith Girls Dandora. PCA Dandora. They would have from K. Form 2. Form 2. They would go to Comilia Neharisiana Ecoleto Shurete or Sia Dukuru. The in your program will little hotel, Moakoyo, Kona Idato. Amen. Na wakunaka na kuoneka. Amen. Todo twathoma maandiko moigate riri ati Ngai ni ari rathima wira moko maitu ko mo wira moko maitu ri ona kurera ciana icio no wira moko maitu ko wira ciana icio ni ndathime. Sure. Retiguo. Amen. Koguo no ekuoneka. Amen. Mundu gwitwo Yvonne Wachera ri ni mohitanitie ni mahingite thukuru. Ni mahingite cukuru no ni mathia tuition. To ikirio hau hakuhi na Umoja 3 Dodora hau Toto. So niendete cukuru muno koguo niendete guthie tuition. Tutiahitanitie na twatiganite nake wega muno rucini. Na agagithie na by the way agithie twumanirie nake nie ngithie kanitha. Nake agithie cukuru na kinya umuthi. To athie hwaini ndacokire. Nĩ na thimu? Ndakoragwo thimu. Yes. No igani endete githomo nĩ endete githomo muno. Nĩ ari ora? Ndari ora. Ndari ora rĩngĩ. Nĩ ari athie ũguo rĩngĩ akarara kwene? Aca ndari arara ndangĩkorwo no tũthire rĩngĩ ta tũthi kwĩ mami gĩcagi. Ndoiga rĩrĩa ciana okay. Ona ndari company. Nĩ wakua kaigana? Wa kerĩ. Yeah. Wa mbere nĩ kahĩka nĩ kairĩtu? Wa mbere nĩ mwanake etagwo Derrick Mwangi. Ũcio nĩ arĩkĩtie thukuru? Yeah. All right. Rĩu mũndũ gwĩtwo Yvonne handũ arĩ? Amen. Na nĩ ndĩrehoka mũgambo nĩ ũkũmũkinyĩra. Amen. Kana ũkinyĩre mũndũ ũrĩa oe haria Yvonne yari. Amen. Na Yvonne ngwenda kukwariria. Yvonne tuko na mama yako hapa Virginia Mbogwa, na wewe unasomea shule ambayo inajulikana kama Faith Girls Dandora ni ya PCA na uko form 2. Mahali popote upo, kama kuna kitu ilikukasirisha, please chokana mushi deda oe chokanĩrĩria ucokana mushi na gutire mundu gukuria hakuna kesi. Mundu gwitwo nyina wa Yvonne? Yes. Nejua ni harito? Na ndukamake. Amen. Mwana ni agũcoka. Amen. Nĩ ũkũrehete mbica? Cege ndĩrenda ũharũrũkie mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tuone mũndũ gwĩtwo Yvonne Wachera na mũndũ ũgwĩtwo Stacy kagũthire atĩa? Haya, nĩtũkũmenya nĩ atĩa. Ndĩrenda warĩrie inyuĩ ndota. Niĩ no nyende kwarĩria Yvonne harĩa arĩ. Ndĩrenda rĩu mwarĩrie. Yvonne we kairĩtu gakwa na ndirĩ kairĩtu kangĩtiga we. Na Yvonne ndanakorwo hatĩka-inĩ, ndanakorwo marua-inĩ, we nĩwe ũheaga ngoro yakwa hinya. Niĩ tũtikaraga nawe ta mũndũ na nyina, tũikaraga like sisters. So mama, please
nĩ ũtũmĩte ngere ihinda iritũ, ũgatũma nginya nginya mwĩrĩ wakwa, ona ũngĩkorwo wĩ handũ ũrona mĩtambo ũrĩa ngoragwo tiguo hana, no nĩ ũndũ wa gũgwĩciria, gũgĩkinya harĩ ũndũ wa kũrakaririe, kana hihi cukuru gũgĩkorwo na ũndũ ũrakũgia, ũkatu twaranĩrie, mwĩra coke, ũkatu mami nĩ ngwendete, we nĩwe umagĩrĩria ngoro yakwa, we nĩwe tũteithanagia, we nĩwe ngoragwo nĩngerete ngoro yakwa, nĩ ũnyũmagĩrĩria tona ko moritũ-inĩ. Yvonne, takira wĩcirie kũrĩa tumĩte nawe, twanararĩra, tũgatindĩra, Ngai agoka agatũrathima, na ihinda rĩu rĩothe ndũrire, no thaa ici Ngai ũkahana ta tũrathima nĩrĩo weciria wathiĩ. Angĩkorwo wĩ handũ hatarĩ hega tu, namba ciakwa ciothe cia thimũ nĩ ũciũĩ. Geria tu ũrĩa ũngĩhũrĩra thimũ, tũhote kwaranĩria, njigue tu mũgambo waku na nĩ ngũiganĩra. Nĩ ngwethete, ndirĩ handũ itathiĩte. Ririkana ndĩci ngũmatha, ndĩna ciana ingĩ cindorete igũrũ. Ndĩna Hensi, ndĩna Penta. Ciana icio ndithiaga wĩra, tongoragwo bara nĩ ũndũ waku. Ũka tu, kana ũhũrĩre thimũ menye harĩ ũrĩ. Ngwenda ũkinyie hau. Yvonne, angĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ waigua mamu wanyu mathĩna marĩa mũgereire, rĩu nĩ waigua ningĩ nowe wiki ũkoragwo akĩrũmbũyania na ciana icio ingĩ, na nĩ waigua rĩu ndarĩ na hinya wa gũthiĩ, na nĩ wona rĩu nginya ona nĩ atete kiro ciake nĩ tondũ waku. Please Yvonne, coka na mũciĩ. Na nyina Yvonne, ithuĩ twaria thayũ thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thayũ ũrĩa ũtoimanaga na mũndũ wa thĩ. Amen. Thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ wa thĩ nĩguo twaria igũrũ rĩaku. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ wambĩrĩrie gũkoma, ũgĩe na gĩkindĩrio na gũkoma. Ndenda ngũmĩrĩrie na ici ti ng'ano cia iria ciĩragwo stories za jamba. Mwana nĩ egũka. Rĩu koguo ndĩrenda ũgĩe na thayũ. Woima haha ũthiĩ wambe ũrĩe. Mwena mũtumia ũyũ Wangarĩ. Mũtumia ũyũ rĩ. Ndũngĩagia kĩndũ ũngĩmũgũrĩra cai, thiĩ ũmũgũrĩre gĩkombe handũ, na maikrofoni yaku ĩ kũraihu mũno, nĩndĩrakũigua. Mũthiĩ mũnyue, ũmwe encourage anyue breakfast, na rĩu kumanagia na ũmũthĩ ambĩrie gũkoma tondũ mwana nĩ egũka, tondũ rĩu mwana akĩambĩria agĩũka rĩu agakora ningĩ nawe nĩ wathire thibitarĩ, nona ningĩ ti hega, koguo ndenda wĩyũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya wa Ngai. Na Yvonne, harĩa ũrĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcoke na mũciĩ. Amen. Rĩu ndenda mume, ithuĩ nĩ twambĩrĩria wĩra na tũtirĩhagio na ndururu, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkamuona nĩ ithuĩ tũtirĩhagio na ndururu. Ithuĩ no kĩrathimo twendaga. Njĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe harĩa andũ makoretwo makĩndethithia mwana ũcio mũno, ndĩmageithie tu. Ngwenda ũgeithie rĩ tu nĩ tondũ ndona mathaa maitũ macini ĩyo twareheirwo rĩ, ĩno nĩ tũnyihagia mũno. Ndũramĩona ĩ haha rĩu ndĩrarora, ndĩratũmĩrwo ta mere, mere in general ndũngĩhota kũmagweta othe tondũ he andũ angĩ marenda maingĩ. Ngwamba ngeithie mami Mũrang'a na arĩa othe mũndeithĩtie gwetha Yvonne, nĩ ndamũcokeria ngatho na Ngai amũrathime. Amen. Mapastor othe. Uyo kĩrĩ mwathĩki. Amen. Thank you so much. Rĩu ndĩrenda rĩu nyina wa Yvonne akorwo akiuma nĩguo acio angĩ nao maingĩre, moimire o kũraihu na Ngai akũrathime. Na rĩu wambĩrĩrie kũrĩa, koguo tiguo ũrahanaga. Warĩ mũtungu gũkĩra ũguo. Oi ndũkamake. Nĩ ngwĩcia nĩ twaregana na ngoma gũthora nyama ciaku rĩngĩ. Thank you and God bless you. Onawe agĩkorwo wĩ handũ ũrĩ na ũrathorwo nyama nĩ ngoma through stress, ndiĩ kana thiaga gũthondeka thambutha nacio, nĩ twaregana na ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Alright, mũndũ gwĩtwo Yvonne, angĩkorwo nĩ ũrateigua harĩa ũrĩ, please coka na mũciĩ nĩ tondũ we nĩwe wetereirwo nĩ mamu wanyu. Na wendera gũgũtũma thĩinĩ wa harĩa tũthandũkũ-inĩ twa mbeca, ndĩrenda ũhũre star 466 hash. Ũngĩhũra star 466 hash ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ, cagũra box ĩmwe, na box ĩmwe yaku nĩwe gũkorwo ĩna ing'otore ciaku. Ndĩrenda gũthiĩ back to ahotani mũndũ ũgwĩtwo Leonard.
Kareu Leonard Kareu, congratulations na ciringi ciake 65,200 mundu gwitwo Milka wa Moyo niwe wina mbeca nyingi muno ena 98,400 gutigitie hani agihutie igana aya no wanini ala dragweta rero ore star 466 hash ukokeo 6 boxes use one box. Alright, karibuni sana horo wanyu tuthie tuikarite thi haria mwene horo ni uriku Nieri. Alright. Karibuni sana. Igira muthe twambiririe. We mwega ona tuguthie tuthiete straight haria. Gite kiu. We mwega. Uhoro waku? Imuru. We witagwo Joseph Kaferi. Kuma ku? Kuma kuria Githunguri ni kujikaraga. Joseph Kaferi. Kaferi. Aya, uyu mwena ake no hariwe. Kazini yakwa. Kazini etagwo atia? Rusi Wanjiru. Rusi Wanjiru. Kuma ku? Kawangware. Riu ri Rusi Wanjiru. Warehe kazini ino yaku niki kiuru? Ndamurehe ni riri. No aretha. No aretha. Aretha mami wao. Worire. Na mami ucio wanyu ni tata wanyu kana? Mami baba wa yari na mami tu ni nyina omu. Ni ndakenyita haria kazini irokira. Mundu gwitoka Kaveri. Ati mamu wanyu orire ri? Mami orire tu. Wajera umete kundu gwitwo njiarirwo kwanyu gwitagwo? Ni njikara Githunguri. No mucie kuria njiaritwo ni Ndenderu. Okay, sawa. Ati mamu wanyu ria muico mwonanite nake ri? Ria muico ri. Ni to twari anyiri ngeririkana no kwari kuma gatagati ka 84 86 87 tondu hau niho nyona ndemenyeire tondu ndio ndari class 1 kule Wagunyo primary school. Koguo guciarwo we waciarirwo ri? Ndingimenya tondu waiga 86 87 niguo niguo ndari study 1 ucio ni mwana wina miaka 7 86 agogo ni kuga we wakiro 1979 riu ri mamu wanyu koguo we ndungiririkana ria hanaga? Nie ingimuona ndingirigwo ni thura wake tondu ria muico niguo kumuona wamuonete Niwathiete thukuru? Ndathiete thukuru. Niwathiete thukuru wari ndari class 1. Class 1. Hau ni horia muico. Hau ni horia muico ndamuoneire. We watigirwo kwao? Ndatigirwo gwa cucu. Uri uciarite baba wanyu. Kwa mamu wanyu ri utambe kwanja tuke haha. Mamu wanyu etagwo atia? Mami etagwo Mary Wambui. Mary Wambui. Aha. Naumite itura ria Murang'a. Auma itura ria Murang'a ri. Murang'a kundu we ni muri mwa ndorireirie nuri wathi na nie thutho ne thiete ndiri omugimo uguo ni wa mukori ni kwiriro ndereirwo ni wa mukori kana ya mukori no ndiamenyire niku kogo ndwamenyire kwao to ndiamenyire kinya itura kana mucii no tauni nderagwo uria yetagwo hetagwo atia hau kwa Kangima kuria ndari Kangima nguria kiuria ugithie ri no wakwirite kuria uguthie? Nderitwo ni mami munyinyi wa brother ya baba agikwira mamu wanyu akijira kuria aumite kundu gwitagwo Kangima na kiria atamenyaga ri ni mucii no Kangima ni nene na Kangima ni nene riu ni ndathire ndauma guku ndathire kinya Kangima ngiturura ndoire ikinya ria mbere ngithie kundu kugeni mundu ni ari guoya ndathire gwa cifu wakiorereria na ndwateithikire nwateithikire orero uguo riu ri ndenda kuria atiriri Mira Wambui uyu niwe mamu wanyu haya ahikari ni agigutiga ni athire na mwana ungi? Ndathire na mwana no mwe to twaciaritwo turi atatu we nie Wanjiru na Muciri Wanjiru na Muciri haya inywe muri othe atatu no mukuru ni nie haya koguo we otwetwo baba wanyu haya Muciri agatuo baba wa mamu wanyu au niho ngwendaga guka Wanjiru atwetwo mami wa baba wanyu witu niwe cucu uguo niguo hokaga riu ritwa riri Muciri nio ngwendaga tuke haririo
na he andå angä ao å ngä ririkana marĩtwa ino ndirikane ũmwe brother kana sister etagwo ndamwĩrĩtwo rĩmwe to twakĩrĩ o anyinyi etagwo Wanjirũ na arĩ mwarimũ athomithagia na kũu Mũrang'a athomithagia na kũu Mũrang'a cukuru yariganĩtie hakuhĩ na mũciĩ kwao cukuru yariganĩtie hakuhĩ na mũciĩ kwao he mũndũ ũngĩ ũngĩririkana hatirĩ alright andũ a kũrĩa Mũrang'a tũraria ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kangema na nĩwe Kangema nĩ nene Kangema is it a constituency kana nĩ mũkũnjĩra andũ a Mũrang'a no rĩu twĩna mũndũ wĩ haha mũthuri ũgwĩtwo Joseph Kaveri aretha mamu wao mũtumia wĩtagwo Mary Wambui kuma Mũrang'a Mary Wambui ithe etagwo Mũciri na nĩ arĩ na sister yarĩ mwarimũ ĩgwĩtwo Wanjirũ mũndũ gwĩtwo we Mary Wambui wahikĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndenderũ inyuĩ angĩkorwo nĩ inyuĩ mũĩ nĩ mũramenya ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Mary Wambui baba wao wetagwo Mũciri nĩ arĩ na sister etagwo Wanjirũ yarĩ mwarimũ na Wanjirũ wathomithagia thukuru yarĩ hakuhĩ na kwanyu nĩ inyuĩ tũretha rĩu mbarĩ ĩyo ya mũthuri ũcio ũgwĩtwo Mũciri kũrĩa mũirĩtu wanyu mahikĩte gũkũ Kathete handũ hetagwo Ndenderũ ahikĩte nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa John Ndambuki ahikĩtio nĩ Ndambuki ya Gĩkũyũ kana ya Gĩkamba nĩ Mũgĩkũyũ Ndambuki marĩtwa macio nĩ maringanaga na nĩkĩo kwĩragwo we were cousins rĩu rĩ we Wambui rĩ Mary Wambui wahikĩtio nĩ Ndambuki rĩ ko nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndenderũ mũndũ ũgwĩtwo Ndambuki mwaciarĩte nake ciana ithatũ mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kaveri Wanjirũ na Mũciri netiguo rĩu nĩ inyuĩ tũretha angĩkorwo nĩ mũranjigua thauti ĩyo nĩ inyuĩ tũretha alright in the meantime nyambe ngũririkani we ũkũhũra *466# ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ *466# ũkũheo 6 boxes waheo box ithathatũ anguka na moja box ithathatũ waheo box ithathatũ gwa na ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Wangui congratulations rĩu nĩwe wakĩra mark ya ciringi 100 na ciringi 115 mũndũ ũgwĩtwo John Ireri akamũrũmĩrĩra ena ciringi 100 rĩa ithatũ na magana merĩ rĩu koguo ũrĩa meka nĩ kũhũra *466# macagũra box ĩmwe maheo box ithathatũ macagũra box ĩmwe alright mũndũ gwĩtwo Kaveri rĩrĩa warĩrie mamu wanyu ũmwĩre we nĩwe mwana waku ũrĩa atigire na agũtigire na Wanjirũ na Mũciri na ahikĩte Ndenderũ nwanyita kwa kwarĩ kũndũ gũgwĩtwo Kangema na nĩ arĩ na sister ĩtagwo kĩ Wanjirũ na baba wetagwo Mũciri nĩkĩo wĩ gũkũ ta marĩrie Ojari na ino nĩ aria nayo mami nĩ niĩ ndĩragwetha ndĩ ta mwana waku mwĩre mami mũgwete marĩtwa mami Wambui mami nĩ ndĩragwetha ndĩ ta mwana waku Mary Wambui nĩ ni mwana waku ũrĩa mũkũrũ ũkĩte gũgwetha tondũ nĩ akũmica maita maingĩ nĩ tũbataraga mabataro ma aciari na no twĩrirĩri gũkuona wĩta mami niĩ no nyende ma wĩyumĩri harĩa ũrĩ nĩ twatuĩkire andũ agima na tũkĩgĩa na bamĩrĩ citũ mami na tũgĩgũciara no twende ona ithuĩ kĩrathimo gĩa ciana ciaku ũtuĩke wa gũtũrathima na nĩkĩo tũragwetha wĩta mami witũ harĩa ũrĩ ndakũhoya o ũrĩa ũngĩkorwo ũhana ithuĩ nĩ tũgũkwamũkĩra tondũ nĩ watũciarire na my sister ũrĩa twaciaranĩirwo nake nĩ arĩkirie gũtũtiga Wanjirũ na agĩkua 204 na tũgĩtĩkĩra ũguo nĩguo ona baba witũ nĩ akuire na tũgĩtigwo tũrĩ waikĩni na my brother no tũkũhoe harĩa ũrĩ mami witũ umĩra tu ithuĩ tũtiakũhĩtĩirie na tũtiũĩ ũrĩa mwekanĩte na baba ũgĩthiĩ ithuĩ nĩ tũkwendete tondũ ciana ciaku harĩa ũrĩ mami twakũhoya umithio umĩra harĩa ũrĩ mami arĩa ũngĩkorwo ũrĩ niĩ no ngũthaithe biũ
na ngoro ya mundu hari ungikorwo ri ikirire yaririkite kuigana tugateceka ni koga muciari o hana mami ungikorwo ri tithonjere kirathimo giaku tondu ciana ciakwa ni irakubatara mami ni ngutwite kabia family yanyu ona andu othe Ngai Jehova ndahoya kirathimo mami witu ari ungikorwo ri twiko wa kunyonekanira mwathani no twiko wa kumira na bine gwethete matuko maingi ngauma haha ngerwo wi kwanyu ngoka ngoririria kwanyu na ndire ndakumenya no riu ni nginyite haha nietha ndeithike ndakuhoya hari ungikorwo ri mami uhoti wituika wa guka tutuike wa gukunda riu twi muona turi agima baba ti mami witu twatwikire agima twituika hakora thank you mundu gwitwo Joseph Kaveri ucio niwe tuma nake guku kwa njanjo na ni nguthi na mbere na rugano ruu ona Kaveri aima no gukorwo ngiariria andu akuria kange mane njui ni mwanjigua ta mathaa maitu ni mathire ndire tuthomerwo mohoro ni mundu gwitwo Dan Wainaina tondu ni cihanda thaa 1 na ndagika 1 Kenya East Africa riu ndenda tume no ririkane ati guku na mbia urahura *466 hash ukaheo box 6 uguthii na ukuoya box imwe niyo ina indo ciaku *466 hash ni ngucokereria na Ngai tora murathime na amwike wega. Over to you mundu gwitwo Dan Wainaina. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme. Urerorera Kameme TV. Kiugo kia Ngai.